Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Nyathũna Wangigĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa bamĩrĩ nyingĩ itigĩtwo na maithori, ruo runene thutha wa amwe a endwa ao kwĩruta muoyo, ona hatarĩ kũmenyithia bamĩrĩ ciao nĩ thĩna ũrĩkũ mũndũ aragerera. Cibũ wa itũra rĩrĩ Robert Mũirũri akiuga mwaka ũyũ itũra rĩrĩ andũ aingĩ nĩ merutĩte muoyo. Mimi nimeandika permit za all ages. Nimeandika permit ya kijana wa stand 4 na nimeandika permit ya mzee wa 65 years. Wanawake woga wanaongea, but for us men kuongea ni shida. Na ĩno nĩ ĩmwe ya bamĩrĩ ĩrĩa tũcereire arĩa maracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao Paul Mũngai wa ũkũrũ wa mĩaka 48 ũrĩa werutire muoyo mĩeri 2 mĩhĩtũku na eyũragĩire gwake nyũmba gũtarĩ mũndũ, na mwana wake wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 11 thutha wa gũkinya mũciĩ aumĩte thukuru aingĩra nyũmba nĩguo akorire marũa metha-inĩ no ndonire mũndũ, kuona ithe eyũragĩire nyũmba-inĩ yao ya toro na agĩtwarĩra cũwe marũa mau athome. Mwana acoka nyũmba athire agĩkora mũndũ ũrũngi ũguo ndariĩ, no ndamũroreirie ũthiũ, aroretie ũthiũ na kũrĩa kĩanda to nyũmba nĩ weno yao. Akĩnjani cucu ndona mũndũ ũrũgamĩte ta mũthigari. Mũtumia wa Mũngai Alice Ng'endo ũrĩa makoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30 agĩtarĩria ũrĩa we ahũrĩirwo thimũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuona we arĩ wĩra na akĩmenyithio oke mũciĩ na ihenya, akĩrwo kũrĩ na mũndũ ũrĩ nyũmba-inĩ yao ya toro, na rĩrĩa akinyire akiuga we ndekũingĩra. Nyina wa Mũngai Alice Wambui arauga mũrũwe ndarĩ na ũru na mũndũ o tiga rĩrĩa anyua njohi. Mũtumia wake Alice Ng'endo akiuga mũthuriwe rĩrĩa rĩothe anyua njohi matirakoragwo na thayũ, akiuga na thikũ 2 mbere yerutĩte muoyo nĩ mahĩtanĩtie na hĩndĩ ciothe mangĩahĩtanĩrie Ng'endo nĩ amwethaga nĩguo maranĩrie. Twarĩire kwa mamu wao thikũ icio cierĩ, thikũ ya mande nĩguo nderire mamu wao ndigũkoma gwaku rĩngĩ, ndathi kũbĩcana nake. Oka mande yori ndariri na mũndũ, ni ndona nĩ tũikarire mũno twĩtanĩtie rĩ, no na rĩu ũgathiĩ mũikare thĩ mwarie akakwĩra ona njoragia gĩkuũ gĩakwa gĩkoragwo gĩikarĩte atĩa. Mĩciĩ yothe ĩnyuagwo njohi, gũtirĩ mũciĩ mũrũgamu. Koguo mũndũ nĩ hake ethuthurie we ete kamũcemanio one atĩ gwakwa niĩ nyuaga njohi ndigũraga mũtu, ndirĩhagĩra ciana cukuru. Naguo ũyũ nĩ mũciĩ ũngĩ kũrĩ o nao matigĩtwo na kĩgirĩko kĩnene thutha wa mwana wao wa thukuru kwĩruta muoyo mweri ũmwe mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa matigĩte na maithori maingĩ kuona nĩ ũndũ matangĩeciririe no ũhanĩke, kuona matiarĩ na ngucanio yothe na mware wao. Mũirĩtu ũyũ arĩ mũũgĩ mathomo-inĩ make, ithe akiuga thĩna wake wambĩrĩirie we kũingatwo thukuru nĩ kwaga kũrĩkia homework yake, na akĩrwo acokio nĩ mũciari na agĩcokio mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire. Nikamwambia mwalimu, mimi usikaona kama sio mtu ambaye anajua maneno. Hii shida iko kwa hii pesa. Hata kama usemi hivyo. Afadhali hiyo remedi, wakati ya remedi ikifika mtoto atoke aende nyumbani. No na thutha wa mũciari wake gũthiĩ thukuru na kwaranĩria na mũrutani, mũirĩtu akĩingatwo o rĩngĩ, ũndũ ũrĩa wamũrarakire mũno, na agĩcoka mũciĩ kũrĩ kĩroko na akĩmenyithia ithe nĩ aingatwo o rĩngĩ, na nĩ ũndũ warakaririe ithe makĩria na mũirĩtu agĩikara mũciĩ o agĩthomaga. Hapo ndio shida iliingilia ile kubwa sana. Na mũthenya ũmwe nĩguo atigirwo mũciĩ arĩ wika, na mathaa-inĩ ma thaa 10 ithe agĩcoka mũciĩ aumĩte mũgũnda na akĩmũkora arĩ o wika, no ithe agĩcoka akiuma mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ atekũmenya kĩrĩa mwarĩ athugundaga. Na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩguo mũirĩtu ũyũ aingĩrire nyũmba na agĩthiĩ na thĩinĩ na akĩruta muoyo gũtarĩ mũndũ mũciĩ, na bamĩrĩ yake moka magĩikara magĩciragia nĩ handũ arĩ ona gũtuĩka marĩ na kĩagago. Akaacha rumu yake iko hapa, akaacha yangu akaenda mwicho huko, alienda kujinyongea huko. Ithe akiuga arĩ na mwĩhoko mũnene na mware wao, na nĩkĩo ta aciari merutanagĩria. Mũthuri ũyũ akiuga nĩ ihinda ona arutani makorwo makĩhotha wĩra-inĩ wao na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, gũkũ akĩũria ciana kwĩyaragia kũrĩ aciari ao. Alikuwa anasema ati ako na urafiki kijana huko, ati amejinyonga juu ako na mimba. Walimu saa ingine wanatuma watoto wajifanye
mambo baya, na watoto wengi wanakataa masomo sababu ya walimu. Ndagĩtarĩ wa ũrigitani wa meciria thibitarĩ-inĩ wa Wangigĩ level 4 Dr. Charles Kamau nĩ agwetete mamwe ma maũndũ marĩa andũ mabatie kũmenya nĩguo mũndũ agakũrana rĩrĩa ũmwe wao agũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. Anjia kũithidro nĩ kwaga gwĩthamba, kũithidro kuma kũrĩ andũ, kũithidro gwĩkũrĩa, kũithidro gwĩgũkoma kana gũkoma mũno kana gũkoma hanini. Nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ, thirikari honge itiganĩte oro ũndũ ũmwe na kanitha nĩ ciũrĩtio kũnyitanĩra na kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa thĩna ũyũ ũngĩhĩtanwo naguo, ta ũrĩa mũtungatĩri wa kanitha wa ACK St Peters Nyathũna Canon Paminas Mũirũ aratarĩria. Nĩ kũrĩ subject ĩngĩthomithio nĩ mwarimũ ũmwe. Rĩu thirikari nĩ yoe mũrigo ĩtĩkĩre kũiga resident chaplains na tiga gũkuithia makanitha mũrigo. It's like twĩna andũ me muoyo no matirĩ marataũkĩrwo muoyo nĩkĩ. Na ogo nĩ ta ofici-inĩ ya cibũ rĩ, no kũgĩe na ofici ya psychologist. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.